Nĩ igongona rĩa mathiko rĩa mwarĩ wa nyina na mũtumia wa mũnini wa president rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamunyaka gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti ya Murang'a, ũrĩa Gachagua anĩrĩire gũtirĩ na njatũkano kana macindano o mothe enamo megiĩ ũteti wa gĩtaro kĩa gatagatĩ ga bũrũri gatagatĩ gake na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Ithuĩ tũtirĩ na bata na ũhoro wa itĩ no gatuĩka no gakorwo icio nĩ thitho itarĩ na kĩene. Niĩ wĩra ũrĩa ndĩnaguo wa kũruta nĩ ũmwe tu na ndikũruta wĩra ũngĩ, macio mangĩ Ngai nĩ akamenya. Nĩ tũcokie kahũa, macani na iria na tũgitĩre biacara. Njĩo nyitũ nĩ watongoria batoni ĩrĩa atĩ andũ a magathĩti marauga ĩrabingana na deputy president. Ndaugire nĩ tũĩ Rigathi wa Gachagua his excellency na arĩ haha agũkorwo deputy president mĩaka 10, acoke akorwo arĩ president mĩaka 10, no thutha wa hau ngĩgweta na ndiagwetaga na ũru kiuga kamwana gagaitwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro kangĩkorwo nako kareretwo hĩndĩ ĩyo no gagĩũke rĩu hĩndĩ. Augĩte icio ikoretwo arĩ ndeto cia mũhuhu na iratambio kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria ũndũ ũmwe na nyũmba imwe cia mohoro, akĩũria mũingĩ ũteanĩrie ndeto o ciothe imwĩgiĩ kũrĩa gwetanĩtie ciĩko icio na matanya ma kũmũhaka ndoro. Don't bother about this people, Nyoto. Forget about these characters. Be like me, my friend. So don't worry about this press and social media. They can write whatever they want. Sasa tumepata nafasi ya kufanyia watu ya Kenya kazi. Watu ya Kenya watajaji sisi. Oho thutha wake guthukirwo wĩra wa gũtongoria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani, kahũa na iria, Gachagua rĩtie arĩmi honge-inĩ ici magĩe na wetereri amu ica ikuhĩ nĩ ekũrehe wathi mwerũ thũgũrĩ-inĩ ĩyo. My eye is on the ball. I am focused. Na ni mimi na nyinyi. Hii pesa ya wakulima hii mnakula hii mtawachana naye. Mumekula siku mingi pesa ya wakulima. Hao wakulima kayadua matu kuwaga wanate. Na hawa hii watu wanaiba pesa ya maziwa. In another 3 months mtaanza kuuza maziwa mzuri. Hiyo cartel tumesema tunajua ni wapi. Nĩorĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ mĩahũ ateti kana mĩario ya ũteti, akiuga thirikari ndĩgũthingithio nĩ rũhuho o ruothe rwa mĩario ya ateti. Kwa ihinda rĩrĩ marongoreirie gũcenjia mĩtũrĩre ya Akenya na kũhũthia thogora wa mũtũrĩre. Na gĩtĩo kĩa mũndũ witũ ha nyũmba ĩno itũ nĩ na kĩndũ mũhuko. Korenda mũtumia agathiĩ agathondekwo njuĩrĩ kagĩra akaingĩra nduka-inĩ akera mwendia ukamwendia nyita 2,000 nengera kĩburana kĩrĩa gĩtagwo kĩnyau ona niĩ njĩkĩre. Stay 100% behind you mwena the President William Samoei Ruto. Rekei twĩcirie ũrĩa tũgũteithia andũ aitũ tondũ ithuĩ tũkanjanjwo very harshly nĩ andũ aitũ, tuoneka hakiri citũ ciathiĩ ũteti handũ harĩa tũkũmũteithia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.